Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na
kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai witu. Ngakena ni tondu wa kwarahurwo muthenya wa umuthi na ngehokerwo utungata uyu wa Ngai witu, ngehokerwo kigongona giki kia Ngai mutura muoyo nigetha twaranirie nie nawe na tutwarane wega uhoro-ini wa Ngai, tukenie Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire. Mwathani arogocwo muno. Gia na thayo no gie na utugi wa Ngai na kiugo kia Ngai witu gigutongorie maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, aria mari mabururi matiganite, aria mari bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite, aria mari online, Facebook, YouTube, inyuothe o haria muranyitukiria muri. Ngai witu amurathime muno. Ni ihinda ria mahoya, ni ihinda ria guthaithana na ni ihinda ria gwitikia Ngai. Muthenya wa umuthi ithuĩ ti gũcommand, tũgũcommand blessing. Ti gwatha tũgwatha irathimo, no kwĩnyihia tũkwĩnyihĩria Ngai, no kwambararia tũkwambararia Ngai wa igũrũ, no kwĩnengerana tũkenengerana moko-inĩ ma Ngai. Ngĩkũririkanagia gũthaithana nĩ kwega, gũthaithana nĩkuo kwa ma. No ririkane ona Elisha ni athaithire Elijah amutigire nguo yake ya iguru. Na ni njui Ngai witu ni mwihokeku ariũ na ithe witu, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thutha wa mathaithana Elisha agitigirwo nguo ya iguru ni mundu gwitwo Elijah. Ngai ni ari hinya muingi, uguo guthaithana nikuo kwa ma. Na riria turathaithana, rekei tuthaithe Ngai atuhe ugi uria wa ma, rekei tuthaithe Ngai atutongorie ariwe, rekei tuthaithe Ngai ni tondu wa wira wake kiumbe, na nigetha tutwarane na Ngai, nigetha turute wira na Ngai, na nigetha twihoke Ngai maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega, na mwe karibu sana muigue wi haria hagiriire kurutirwo igongona ria guthaithana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twi mahinda-ini ma mahoya ariũ na ithe witu, na mahinda maria hihi tuhetwo ma mahoya tutiui uria maigana na uria matariĩ, na tutiui maigana atia. No rekei tutue ni ihinda ria kugetha. Uria mundu agethaga na akaiga bũthi wake ikumbi, uria mundu agethaga na akaiga bũthi wake thito, ni ihinda ria kugetha mahoya. Tuigire. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. We niwe Ngai uria twendete, na niwe Ngai uria twambararagia, na niwe Ngai uria twinyihagiria. Ni thengiũ Jesu kigongona githeru. Ni thengiũ we Ngai ũiyũirwo ni ũthingu na ũtheru, na we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Ũhotanagira andũ aku ni tondu wi Ngai, ũrũagĩrĩra andũ aku ni tondu wi Ngai. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ũnjiguĩrĩre tha hamwe na nyũmba yakwa, na kĩgongona gĩkĩ, na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Jehova,
twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya mena moritũ maingĩ, twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya mena mathĩna maingĩ, no we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, Ngai wa Isiraeli. We nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ na nĩndagũtũgĩria. Nĩndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩwe Ngai, nĩwe Ngai, nĩwe tũgũtũũrĩra. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtutuaga ĩkagĩa na ruo, tũgathangania na tũkagĩa na kĩeha, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmagĩrĩria na maandĩko maku matheru. Jehova, nĩ tũthĩnĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ, tũgathangania mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩ tũthĩnĩkaga mawĩra-inĩ maitũ, Jehova, ona no tũthumbũragwo nĩ ciana citũ, no tũthumbũranaga na ciana tũrĩ aciari na ciana tũgathumbũrana, no wanarũa mbara ici no gacihotana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, ona tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũgitĩre mĩrimũ-inĩ, tũgitĩre mathĩna-inĩ, tũgitĩre mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe. Jesũ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. We wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, no tũrĩte wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Tũrũĩrĩre mbara iria ũraria cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Guũria maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩũmbe, ũrũĩrĩre no ũgitĩre arĩ we, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ngatho we wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambarario matu-inĩ. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndakwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya na wathani wothe wa igũrũ, nĩndakũinamĩrĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkuga nĩ mũtheru tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũthingu, wĩ mũtheru Jesũ, kĩgongona kĩa ma, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Jesũ, kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ithe wa muoyo, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku, ndaneana atumia aitũ moko-inĩ maku, athuri aitũ ndamaneana moko-inĩ maku, Ngai witũ. Twetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, twetigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Saitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũguũrĩtie na ũkonania. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa njĩra ciaku iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũrĩte gĩ kĩa ma, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Twĩiga moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona kĩa ma, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ tũmonete marĩ ma mwena witũ. Kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũiywo nĩ Saitani, kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũhithwo nĩ ndaimono, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ndũkareke tũnyariirĩke thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndũkareke tũnyarirwo thĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ mahinda nĩ makinyu. Nowe Ngai wa igũrũ, we Ngai mũtũra muoyo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ mũrĩithi mũthamaki wa thamaki,
tugikwira ni thengio Jesu kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini ino ni thengio ni gutwihokera ndagika ino na ithaa riri Mwathani na muthenya uyu watwihokera mweri uyu na mwaka uyu Mwathani nigetha tuge we wi Ngai Jesu we wi Ngai na ndugucenjia na ndukugaruruka na ndagika-ini ino na ithaa riri uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire ndoiga we wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai waragiria andu ake wi Ngai uthaithanagirira andu ake ritwa riaku rirotugira we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndetiganiria moko-ini maku ngikwira wi Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa utugi waku ngikwira ni thengio ni tondu wa hotani waku ngikwira ni thengio ni tondu wa tha ciaku ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muriithi mwega ni thengio muthamaki wa thamaki we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi we Ngai uyuritwo ni uhotani tuhotanire maundu-ini mothe muthenya wa umuthi niwe twenyihiria muno twakwira wi mutheru Ngai twakwira ni uri hinya na ni uri uhoti kiria kiegemaine na ithuĩ muthenya wa umuthi twakiamukira moko-ini maitu Mwathani uhoti na uhotani ni tuciamukirite ni twamukirite kiugo giaku muthenya wa umuthi ni twamukirite utonga wa muthenya wa umuthi ni twamukirite utorania wa muthenya wa umuthi ni twamukirite ugitiri wa muthenya wa umuthi Jesu muthamaki wa thamaki kuria tukumagarania na ithuĩ kuria turarutira mawira korwo wi Ngai witu kuria turi na biacara citu tuhotanire ni tondu ni uri hinya Mwathani twiga moko-ini maku Ngai tugikwira ni thengio twatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tugikwira tuhotanire muriithi mwega ni wega ni tondu wa utungata uria tuhete twinie hamwe na ndungata yaku Recho wa Ngai ndamuneana moko-ini maku Mwathani we uiguaga tha muiguirire tha ni thengio ni tondu ni umuhotanire ni thengio ni tondu wa kiugo giaku ni thengio ni tondu wa uhotani waku we uririkanaga andu aria wendete muririkane we uikaragia andu aria wendete muikarie we Jehova utwaranaga na andu aku twarana nake ni tondu ni uri tha na ni uri hinya ndatheria meciria make na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo ndaregana na roho wothe wa attack thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai igua tha no muririkane hamwe nake ni kuri na andu angi marwarite mari mathibitari-ini ni kuri na angi marwarite mari micii-ini mari na maruo matiganite we wi wiki ni wirahurirwo mitunda mingi irakua mirimu itu yothe honia andu aku ni tondu ni uri tha honia andu aku ni tondu ni uri hinya honia andu aku ni tondu wi mwihokeku Jesu kigongona githeru na tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ni utoranagia bara torania bara ici muriithi mwega na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni uguragia maundu maria mahithe guoria ni tondu wi Ngai ni thengio ni tondu wa andu aria mari mathibitari ndaria kuhona iguru riao ndario maririkane ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uiguaga mahoya maitu Mwathani ni thengio ni tondu ni ututhikagiriria no gatwamukiria twakaya ni thengio undu uria tukenagia no gatucanjamura ni gukorwo ni uiguaga mahoya maitu ni utwaranaga na ithuĩ na ni wikaga maundu manene uguo we ni we Ngai witu na ni we thayu witu ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ndaregana na roho wothe wa itheru ndaregana na roho wothe wa maheni ndaregana na roho wothe wa mbukirira thiini wa kigongona-ini giki roho wothe wa uhinga ni ndaregana naguo we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha wigocithie na wionanie ni tondu ni uri uhoti wigocithie Jesu Kristo muru wa Ngai thamakira ngoro citu na meciria maitu thamakira mĩĩrĩ ĩno itu ririkana ciana citu ire mathukuru muriithi mwega matoranirie no mahotanire we uheanaga thayu heana thayu we uheanaga gikeno heana gikeno ni thengio ni tondu wa wira uria twihokeire wa utungata waku Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini utungata waku ni mwega utungata waku Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni gutwihokera guo tuhe roho wa ugi no tuhe roho wa umenyo Jehova no tuhotanire maundu-ini mothe no tuhe ugitiri uria wi wa ma no tuhe ugi uria wi wa ma nigetha tuhote gukenia wi giti-ini gia thamaki ni twiririirie gugutungata muno ni twiririirie kwaria kiugo giaku muno
nitwĩrirĩirie kũmemerekia riri wa Mũrungu, nitwĩrirĩirie kwaria ũhoro wa Jesu Kristo, ngoga yake no ũtugi wake, no nene wake mũrĩithi mwega, no tũtingĩhota tũhotithĩtie. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai. He roho wa ũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku Jehova, na roho wa kwagaga kana kwagagio. Ndũkareke ũtũtongorie kĩgongona-inĩ, ona ndũkareke ũtũtongorie wĩra-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa mendaga kũhaka gĩko wĩra waku, arĩa mendaga gũthũkia wĩra waku, arĩa mendaga gũkunĩka ngari citũ, arĩa mendaga gũkunĩka igongona citũ, arĩa mendaga gũkunĩka ũtungata witũ, Jehova tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ twĩhokeire maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kiugo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩmakinyĩrĩre na kĩmohore. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tweiga harĩwe tũmenyete nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
Indere naruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nengwe hoka othakame
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei twĩhoke o thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩ thakame ĩna hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũthomete wega mũno ibuku rĩa Jeremia, tondũ twĩ thĩinĩ wa chapter 11, na chapter 11 twanakorwo tũmĩthomete hĩndĩ ĩngĩ, na twanakorwo twĩnayo na tũkaria maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũka understand ũrĩa Ngai witũ arenda. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩ gwĩciria kũrĩ o ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Jeremia, kũrĩ o ũrĩa ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, na nĩ ũmwe wa anabii arĩa nene na arĩa meini manakorwo makĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, nĩ tondũ wa nation, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, ona kuorota magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩtũgũthoma twambĩrĩirie harĩa kamũra-inĩ ka 14, nĩgetha tũgerie tũrĩkie chapter 11, tondũ ndendaga tũkinye chapter 15, na nĩgetha chapter 15 ya tondũ nĩ harĩ maũndũ meho ingĩenda me thĩinĩ wa chapter 15 tũmamenye me thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndakwĩrĩte ũguo tũkĩambĩrĩria. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 verse 14. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Reke twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Waganu nĩ mũingĩ thĩ. Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkĩrĩte njano, na mũndũ wothe agana arateng'era kũrĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha amũhoere. Mũndũ wothe agĩa na thĩna arateng'era kũrĩ ndungata ya Ngai nĩgetha ĩmũhoere. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ aririkanwo. Kũhoera mũndũ ti thĩna na ti ũru, tondũ by the way akoragwo arĩ maandĩko. No taririkana Ngai akinyĩtie ũndũ ũyũ ihinda ta rĩrĩ, ũndũ ta ũyũ ũkinyanĩire, kana ũndũ ta ũyũ ũkinyĩte handũ ta haha. Ngai kwĩra mũndũ wake tiga kũhoera andũ aya Jeremia, ona wahoya ndigũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ona tiga kwanĩrĩra, tiga kwaria na thauti nene nĩ ũndũ wao. Tiga kwanĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ati tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua. Nĩ marakara maingĩ na nĩ marakara manene marĩa makinyĩte matũ-inĩ ma Ngai, akona na ndungata yake yathaithana ndangĩigua. No marakara ma Ngai mambũrũrũkaga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Marakara ma Ngai monekanaga nĩ tondũ wa mehia maitũ.
nĩ harĩ mũtumia mũranjũririe kana hihi Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ona ndĩreciragia nĩ kũmenya aramenya harĩa Jeremia tũkinyĩte. Rĩmwe igũrũ nĩ rĩkiraga, rĩmwe igũrũ nĩ rĩagaga kwaria, no kaingĩ na kaingĩ Ngai akirĩte, akiraga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa maritũ mũno, nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa marĩ guoya mũingĩ mũno, Ngai gũkorwo akirĩte ategũkwarĩria na ategũcokia mahoya. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ maiguaga mũno, nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ogĩ mũno, ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahoi mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa nenda-inĩ kĩrĩa twadivaticaga ti kiugo kĩa Ngai, twadivaticaga mahoya. Ona niĩ ndĩikie ho, ngĩenda kũgucĩrĩria andũ, ngĩenda channel yakwa iyũre wega, no njaririe na thiomi, no ndĩtuire mũhoyanĩri, no ndĩtuire mũthaithanĩrĩri andũ, na ingĩaga gũtua nĩ ndĩronio maũndũ marĩa mahithe maku, ndingĩona mũndũ wa kũnyuma thutha. Ũrathi ũrĩa wĩkuo mahinda maya ti wa ma. Kĩrĩa gĩtigarĩte kĩama nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ andũ nĩ mararathĩrwo maũndũ marĩa mekwenda, nĩgetha arathi na hoyanĩri na Jeremia ũyũ nowe ugĩte matirathaga kana makahoyanĩra matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Ngai ere Jeremia arĩa marĩ kuo, ona wathaithanĩrĩra rũciaro rũrũ ndirũigua, tondũ generation ĩrĩa ĩkwĩrenda ĩhoerwo yambararie tonge, no ndĩrenda kuma ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Atumia matirenda kuma ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marenda marathimirwo kũu marĩ, marathimirwo thani-inĩ ĩrĩa mararĩra. No marenda irathimo, no nĩ mehokete mĩhianano. Ngai akĩona kanitha wĩ gũtukana, Ngai akĩona kanitha wĩ gũikara ũndũ ũngĩ, akĩra Jeremia, ona andũ aya wa mahoera niĩ ndiĩ maigua, ndiĩ kũigua na ndigũgũthikĩrĩria Jeremia, ona ũngĩanĩrĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata, na nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. We nĩ Ngai ũrĩkũ ũbuataga? Nĩ Ngai ici itahotaga kwĩhoera no ihoeirwo? Ndũrĩ ũrathima rona rĩu, ndũrĩ ũretĩkio na rĩu, no ũrabuata ciama na morirũ, no ũrabuata maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. No ũrabuata maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kahinda gagĩkinya, Ngai akĩra Jeremia, tiga kũhoera andũ aya,
ona kana wanirire ni undu wa kiriro ni undu wao na kiriro kana ihoya ni gukorwo ndikamaigua hindi ria mekungaira ni undu wa mathina mao. Mathina maitu na waganu witu ni ikinyite handu Ngai akaga gutuigua ariu na arithe witu. No Ngai ni ekuigua mundu uria muthingu na mundu uria umiranitie ngoro nake. Bwana asifiwe sana. Nduri uratiga kuhingicwo meciria ona riu. Uri orefo-ini iyo ya gukuirwo meciria. Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu aronjohora na akuohore. Ngai witu arokuririkana na ndirikane. Na Ngai ndukarakario ni nie wage guthikiriria mathaithana makwa. Ndukarakario ni ndungata ici wage guthikiriria mahoya maria ndungata ici gukuhoya. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ruo runene wira-ini wa Ngai na ni kuri na thina muingi. No thina na ruo uri kuo ni tondu andu maretukania na makenda kurathimirwo oku matuite mehia fashion ya maundu. Andu ni magarurite mehia na makagarura waganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha. Ati Ngai aroiga ndikamaigua hindi iria mekungaira. Tondu Ngai ni oi mathina ni mokaga kuri andu. Na mathina maya moka kuri andu makayagira Ngai. Ngai akoiga ndakamaigua. Ngai akoiga ndikaigua mathaithana ma andu aya. Ndikaigua kiriro kia andu aya. Ni ruo runene ariu na arithe witu. Mahoya maitu makiaga kuiguo. No maraga kuiguo niki? Tondu ni unyitanĩirie igongona igĩrĩ. Ni kuri andu manyitanagiria. Ni kuri andu mendaga makorwo magithucirwo mbegu. Ni mbegu kana ni mbugu. Na ni kuri andu mendaga makorwo mari kanitha-ini wa Ngai. Ngai aruthiririo guo karakara. Akona andu ani mandukanirie muno. Ona mahoya ndikumaigua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matuite uici gucora. Ni uici no ni ati ni gucora ni plan na deal. Ni marenda mekuria uici ni marathimirwo wira wa moko mao. Ngai aruthiriria akoiga andu ndikamaigua ona hindi ya mathina mao makinya. Na ndugathaithanirire andu aya Jeremia. Uguo Ngai ni oya andu a Ngai ni makuithagio murigo wa mahoya. Ngai ni oi ndungata ciake ni ikuithagio murigo wa mahoya. Na mathaithana Ngai ni aiguaga na agathikiriria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mari na roho wa gwitua. Ni marenda mainamirire Ngai no matirenda gutiga mawaganu. Matirenda kuma iundu-ini na maundu-ini. Na maratara thiku makoiga thiku ithatu ri kana thiku ici ithano ri. Ukiuka ukiruta biashara yaku ri thiku ya Sunday ugithi ukirire ri kana ya Saturday uthi wirire ri Ngai egũkũigua. Ngai witu ni mwihokeku. No nginya utue matua muru na moro ithe witu. No nginya urugame wega
ugatiga kuhonoka muthenya no tuku kahonoka tondu ringi mahonokaga riria kuri utheri na ringi mahonokaga Saturday hwaini wega niguo maharagiriria nguo cia kanitha na niguo maharagiriria kuroka kanitha tene no thiko ici ingi Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga hindi imwe ndahingikire haha Ruai nyumite kanitha na hau Kamuru tene muno nundu ucio no atumire njikare thi handu hau ndicirie Ngai no he handu hendagio nyama hau uguo bara-ini itoika no mendagio na riu Ngai ni andathimite na tupesha twa kuria kanyama ngigicukaga kari ngikuruka hau raini-ini iyo ngikora mutumia umwe waria mari na buciri hau wendagia nyama akinjira atiri muru wa ithe witu ngiciria ni mundu njui ndenda wone uhingo uria gukaga Mwathani arogocwo ngimwira Mwathani arogocwo muno we wonete mundu wa Nyeri githe tutinitukagirio kuria gwe gwitu Mwathani arogocwo muno ngimwira Mwathani agocwo muno akinjira Jesu ni Mwathani na ithuĩ no atumenyereire ithuĩ na twakorwo tuima kanitha twiga tuhingure hanini nie ngoragirwo haha ndirarikana kuria mutumia atiriri amenyera kuna tuwaini atia nowe wakĩigua mundu rakwira Mwathani agocwo githeti wanyu na ni tene Bwana asifiwe sana ikara haha tukwenderie ngigeikara thi ha mwari wa ithe witu ngikenderio kanyama ndekwendia nyama njuru ndekwendio wega no akiriganirwo ni Mwathani agocwo ithikaririe hau we agikorwo ni ekurite kanyama gake riu ni ihinda ria guikurukia ngionetie micuba imwe yere ya black kigirira hau na kigutha ino kiamba guikara uguo kirigo kaguku tari kundi koyo kanitha andu mariaga kina manyuaga ki ona ndararirikana aguciririe na Mwathani agocwo tondu ni biashara na kiria gitumire nionire ndina gatai na kabagi amenya ino ni ndugu katika Yesu ndagika-ini iyo ningi akiona thuri angi na ninyonaga acio moimite o kiungano-ini fulani tondu mari na uniform akioya cuba iria igiri agicihitha hau handu acigire hau uguo thi na akihura Mwathani arogocwo wa ndugu Mwathani agocwo ni mwathoma wega ni twathoma wega mwari wa ithe witu Bwana asifiwe sana ngiona okay ngietera njigue conversation yake ithuĩ tũrĩ okuo ithuĩ tumire tuiga atiriri ndũĩ na maandĩko nĩ makiugaga ni wega kuruta ndigiri rũĩ ngiona ũgwati mũnene mũno itũra rĩa Ruai harĩ mutumia ũcio na wathuri aya rĩ mokire ha mwari wa ithe wao no mwakiuga atĩ ĩno nĩ wega mũno maandĩko moigĩte mũgekanĩrĩra na mũgekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki wanyu ndakũhe ũhoro wa haha Ruai hendagia nyama ndika no ciendagie ni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ithuĩ tũrakiona atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ tũnyama tũgũkaga rĩ ithuĩ twathoma na twathiĩ twagoca Jesu witũ rĩ tũgagĩũka tũkahingũra hanini tũkaharahara tondũ no nginya na noguo mwari wa ithe witũ na nĩ mutumia ngirigwo Ngai ũrenda kũnduta ona niĩ ngũire kĩgeranio-inĩ ũririkane ona niĩ nĩ ngũire Bwana asifiwe sana na ndukanetue special nĩ Ngai ũtũhotanagĩra na nĩ tene na hĩndĩ ĩyo ndetĩtwo ngahunjie kanitha wambagĩrĩria Kamuru
ona ndwari na kiwanja riu twathiaga kuorota kiwanja kiria turenda na niho makire Ngai no mwihokeku acio no magikara thi daimono ni rigagwo na ni riganagirwo mwari wa ithe witu akiriganirwo athuri ndu ni menderio ni manyitukio na mwathani agocwo githi uguo toguo tunyitagirwo mitambo-ini githi uguo toguo tunyitagirwo makanitha-ini agikara thi ngiuga agatatu ni ngwaria reke nyitukie agatatu na Ngai urehe angi no ni ngwaria hokire wa dada ega muno a Ngai airitu a Ngai na atumia a Ngai atumia mari akura hanini akiona nao ri no marenda gukiria to chips ona thurira maingirire kuu ri ona o mamakire tondu mutumia uyu ni angarire hagioka mutumia agithi kumwira mwathani agocwo akimwira si ndwe daimono mwathani agocwo tutiragoca Ngai umwe nawe ndavocirwo na niĩ kwĩigua ngĩmenya haiya gĩthire wĩkirio gĩterenge-inĩ mwathani arogocwo na kuma hau ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ ngwenda ũndeithagie mũno wĩra-inĩ ũyũ mũtumia ũcio akĩmwĩra gwaku tũtingĩrĩa nyama caitani ndaigua ta ingĩtahĩka Bwana asifiwe sana Oira wa mani ndarite na nganyua soda hehu iria nene ya 500 ml nganyua wega muno hindo ndendete soda muno na nyama akirwo ni atumia acio kira daimono roharagana ngiuga atiriri unabii wakwa ni wacererwo na ti wega kuruta unabii mucerere ngirirwo ni ruo ru na thiini ni ndetagirira andu agatatu nigetha ndimwaririe ndimwire njira iyo aratega andu nayo ti njega no unabii wakwa ugikirwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngirigwo rĩu haha nĩ njĩke atĩa ngĩambia gwĩciria kana ndĩ mũhonoku kana ndirĩ mũhonoku ngĩamba gwĩciria kana ndĩ mũtungatĩri tondũ ndinona harĩa ngĩingĩra ndinonio kĩndũ ona ndinanotisi ũndũ niĩ ndaigua tu mwathani agocwo rĩ Bwana asifiwe sana yagucĩrĩirie mũno na tondũ itũra rĩu ndakĩrĩ mũgeni ndamenyaga atĩrĩrĩ na no menya nĩ hĩndĩ ũkoragwo rĩu maguta me ma mũrugano nĩ ũkoragwo tukanĩtie nginya spirit ya pride no akĩona nginya gũkũ nĩ ndĩramenyeka ũguo ndirĩ ndĩrarugĩka wega mwathani arogocwo no Ngai no aratwarana hamwe nawe no akĩona gũkũ nginya nĩ ndĩramenyeka nginya mũtumia ũcio nĩ amenya ndĩ mũhonoki nginya mwarĩ wa ithe witũ nĩ amenya ndĩ mũhonoku arabu aranjĩta ndugu katakĩrĩ ũndũ mwega mũno mwathani arogocwo maũndũ maya nĩmo marakarĩtie Ngai na mwathani nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ nĩkĩerire Jeremia andũ ona mahoya niĩ ndikũmaigua ona wa mathaithanĩrĩra Jeremia ndikũigua mahoya maku Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ niĩ nĩ ndoimire wapendwa acio thutha ndarĩkia kũrĩa na ndakĩrĩha na mang'ũrĩ maingĩ mũno rĩ nĩ ndoimire wapendwa acio thutha ngĩthiĩ harĩa maikarire ngĩmera nĩ mwangenia mũno mũrĩega nĩ mwangenia mũno tondũ
nyitirwo na kiugo kiu Mwathani agocwo na ndaikarithio thi na ndenderio nyama. Mutumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka na tiga kũigua ũrĩtwo nĩ hinya. Akĩnjĩra mutumia ũcio nĩguo atũrĩte na hĩngĩcaga andũ makiuma kanitha every Sunday na Mwathani agocwo. Na nĩ arĩ wĩra mũru mũno ũngĩ arutagĩra andũ a Ngai. Kabatawe weigua ũtoimĩte itũra rĩrĩ tũkũhe ũhoro wake to kũrĩ matemenyaga. Ngĩgĩtarĩrio ngĩrigwo rĩu nĩ ngwĩihũria kana nĩ njĩke atĩa. Reke ngwĩre nĩ tũgũaga kĩgeranio, tũtitũraga tũhĩtũkaga. Ona rĩrĩa twahĩtũka kĩgeranio akoragwo arĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani aragocwo. Ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra na ngĩigua nĩ ndarakara. Ngĩmera nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra no nĩ ndathiĩ na nĩ ngũcoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathiĩ lakini hapa nitarudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩra nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Nĩ twagaga kũigua nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhinga. Nĩ twagaga kũigua nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtukania. Nĩ tũrenda kũrũgama na magũrũ merĩ haha. Nĩ tũrenda kũrũgama tua matua. Na nĩ ndacokire ndiaikarire ndianinire wiki igĩrĩ itacokete. Ngai witũ agĩkĩndeithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ndamwĩrire ũrĩa njũĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai. Na ngĩmwĩra tondũ kwĩ hinya matu-inĩ ũrutũrũraga andũ arĩa aganu maikaraga magomano-inĩ ma njĩra moheirie andũ a Ngai kuo. Ndakũrutũrũra haha ũmũthĩ ndaria kiugo gĩa gũkũrutũrũra haha kana ũgarũrũke wĩrire. No time ya kwĩrira ndũrĩ nayo. Akĩnjĩra yaĩ njohagwo nĩ aingĩ nĩguo ekire. Njohagwo nĩ aingĩ na ndiohekaga. Ngĩmwĩra niĩ ti gũkuoha ndakuoha, nĩ gũkũingata ndakũingata ĩri ĩno. Na wanjetha ndũkanyona. Ngai atũrĩa hĩngĩcithanĩtie makinya maitũ tũtikanacemanie. No nĩ ũgũtũra ugaga kwĩ mũndũ wa Ngai waririe. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra gũkĩnina wiki ĩrio ya momoretwo yothe na gũgĩikara mũno ũrĩa gwacokire upia. Bwana asifiwe sana. Jona agerithagĩria andũ angĩ thĩna-inĩ ona matoima kũnyitwo nĩ thĩna. Ona ũtoima kũnyitwo nĩ thĩna ũkaingĩra gatarũ-inĩ karĩa Jona arĩ nĩ thĩna. He hĩndĩ ndathire itũra rĩa Naikuru. Tukĩambĩrĩria kĩgongona kĩa Naikuru. Nĩndakorirwo ndĩ kũu thikũ 7. No Ngai witũ nĩ andeithirie mũno ũhoro wa spiritual mapping. Na rĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa itũra rĩa Naikuru nĩ ndonire kũrĩ ũhoi mũingĩ mũno wa ndaimono. Kũrĩ ũhoi mũingĩ mũno wa Saitani. Na nĩho Ngai amĩnĩstĩire na ngĩambĩrĩria ũndũ ũcio atĩ andũ arĩa marĩ kũu ahunjia arĩa Ngai amũrĩte na agathura
maruturoragwo nĩ ahunjia arĩa nene itũra rĩu, magatwarwo na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa kũndũ nĩgetha ma-occupy taũni marĩki. Na ngĩaria ũhoro ũcio ihinda rĩa mĩaka ta 5 mĩthiru. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie. Ithaa rĩtathirĩte rĩa Sodomu kũhĩa gũtihĩaga. Thabina ĩtahũrĩirwo mũcumarĩ wa mũico na rũbaũ rwa mũico, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ Ngai. Ndũkanakorwo na ihenya rĩũndũ tondũ nĩ waguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai akĩnjĩra na mũgambo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie. Ithaa rĩa mũico rĩtakinyĩte, mwaki na ũbiriti ũrekererio Sodomu ndũrekagĩrĩrio. Ũguo nĩ harĩ na ndagĩka ciĩ haha ũguo. Mũcumarĩ wa mũico tahũrĩirwo thabina na rũbaũ rwa mũico rũtafixĩtwo harĩa rwagĩrĩire, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Na Ngai akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Ngĩtigana na mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkora wĩtie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha Ngai agũtwaranĩrie thĩinĩ wa kũndũ kũu. Ngai akiuga ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao, nĩ tondũ wa andũ aya gũtukana na kwaga gũtua matua mega na marũmu. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya Jeremia, tiga kũmahoera. Ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Kwĩ hĩndĩ andũ mahoyaga nĩ ũndũ wa mathĩna. Kwĩ hĩndĩ ũngĩhoya nĩ tondũ wa thĩna waku ũkaringa ihiga kwanja ũkongerereka ũngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthaitha Ngai mũno wĩcirĩtie ũthaithĩte Ngai mũno na ũrutĩte magongona mothe marĩa mabataranagia, ũkaringa ihiga we. Tamba ũthuthurie meciria maku na ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Tamba ũthuthurie mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ndũkanae gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaga kũiguo nĩ Ngai. Ona wĩ mũtungatĩri ũkageragia kũhoera andũ no ũgakorwo mahoya maku matirathiĩ na inegene rĩkambĩrĩria. Nĩkĩ kĩratũma tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ? Nĩkĩ kĩratũma magongona mothe tũrutaga gũkũ? Nginya ona love offering na kĩ na iheo nyingĩ tũmũhete no tũtiratherema. Nĩkĩ kĩratũma? Nĩkĩ kĩratũma no mathĩna marongerereka? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtungatĩri no akorwo atetukanĩtie, tondũ Jeremia ndarĩ kũndũ etukanĩtie. Jeremia arũgamĩte ta ndungata ya Ngai, no andũ arĩa ararĩithia ngoro ciarĩ ũhinga mũtheri. Andũ arĩa ararĩithia na andũ arĩa aratongoria, Bwana asifiwe sana, maihũrĩte nduma theri. Ngai arũthĩrĩria kona nĩ niĩ njĩtĩte Jeremia na nĩ niĩ ndĩmũthurĩte na ngamwamũra. Na Jeremia ndatindaga iraro-inĩ cia andũ aya arahunjĩria. Niĩ nditindaga iraro-inĩ cianyu. Nĩwe ũyũ ũraire atĩa na nĩwe ũyũ ũgũtinda atĩa. Ndimenyaga rĩrĩa ũthiĩte ogo-inĩ na rĩrĩa ũthiĩte ũragũri-inĩ na rĩrĩa ũroka kĩgongona-inĩ. Siwezi nikajua. Ngai akĩra Jeremia tigana na andũ aya. Ngai akĩra Jeremia andũ aya ndikũmaigua ona wamathaithanĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
ona riria mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao ndikũmaigua, riria mekũngaĩra nĩ ũndũ wa cioho iria mohetwo nacio ndikũmaigua. Jeremia nĩ niĩ ngũthurĩte, nĩ niĩ ngwĩtĩte na ngakwamũra, no andũ arĩa makumĩte thutha nĩ ũru. Ithuĩ tũtiĩrĩgĩte gũthoma ũhoro wa atumia maumire Jeremia thutha maithuĩ tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia ona ũngĩtinda hau ũkĩratha. Tũtingĩgwathĩkĩra, ithuĩ tũrĩ atumia aganu, ithuĩ tũrĩ athuri aganu, tũtigũkũigua na tũtigũtigana na ngai citũ cia mĩhianano. Na andũ acio marĩ o kĩũngano-inĩ kĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ na kaingĩ no ũkorwo nĩ ũritũhagia wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Waya gũkorwo nĩ ũritũhagia kĩgongona kĩa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai akamenya nĩ ũrĩ warokururagia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Akera Jeremia, ona wathaithanĩrĩra ũyũ ndikũmũigua, ũyũ ona ndingĩmũigua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo nyũmba ciao cia kũiya. Ngai akarakara. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo ngari ciao cia gũtunyanwo, ngari tunyanĩtwo. Nĩ andũ aigana manenda kũrathimirwo ploti ciao magũrĩte na mbeca cia kũiya. Ngai arũthĩrĩria kona ndungata yakwa yatwarĩrwo ngari, ĩthiĩ hoere ngari, na nĩ ngari ya kũiya. Mũndũ ũcio rĩrĩa rĩkorwo nĩ thĩna, ona wahoya ndũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩmenye na twĩtaũkwo na tũiganwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ andũ aigana manakorwo marĩ ũici-inĩ wa indo cia thĩ, na nĩ mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 na magakwĩra, we nyona ingĩthiĩ njie milioni 2, kaĩ gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya ndĩruta 200,000. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo indo cia kũruta wĩra wake. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo mĩgũnda, ti Ngai wa kũiyĩrwo manyũmba. Nĩgetha wĩra wa Ngai rũgame. Nĩmenya ithuĩ kũrĩ ona twakĩhenania wĩra-inĩ no tũhotaga gũthiĩ na tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhunjia agatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ya thĩna woka ndũkũiguo, ũkarigwo mũndũ na nĩ mũrutire. Mũndũ na nĩguo mũrutire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, gĩthĩna kĩu kĩamũkorate na kĩaga kaĩ kĩgongona gĩtanamwarĩrĩria. Nĩ ũthingu na ũtheru waragĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ twagaga kũiguo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ twagaga gũthikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Na nĩ twanyita ũhoro ũcio wa Jeremia 11 kamũra-inĩ ga 14. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩra nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya. Nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Kamũra-inĩ ga 15,
mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba kuona atĩ nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ. Angĩ anga mĩhĩtwa yaku ona nyama iria nyamũre cia kĩgongona inĩ ciahota gũkũhonokia ũthirwo nĩ waganu waku, amu hĩndĩ ĩrĩa weka maũndũ maku ma waganu rĩ no gũkena ũkenaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba? Nĩ atĩa areka kũrĩa nyũmba? To kuona nĩombĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga andũ mehĩtaga, matiĩhĩtaga na haha ũnyite wega. Andũ matiĩhĩtaga no thingu no theru, na andũ matiĩhĩtaga na kũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai. Andũ mehĩtaga na magongona marĩa marutaga. Kaingĩ ona ndũririkanagia mũtungatĩri hĩndĩ wahoire mwaka mũgima mũburudisho, wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũtekwĩhia, wĩhetete arũme, wĩhetete andũ anja ũtekwĩhia. Ndũririkanaga? Ũririkanaga ciringi warutire, kaingĩ ũririkanaga mbeca iria ũrutĩte, ũririkanaga magongona marĩa ũrutĩte. Kũngĩgĩthiĩ atĩa? Na nĩ niĩ ndĩrekirio na nona kanitha-inĩ wa Ngai. Kaingĩ ũrakaragio nĩ mbeca iria ũrutĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Magongona nĩ maturaga andũ mũno, na magongona no ũkore andũ hau na banga mũrango-inĩ wa kanitha. We ndĩgũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na ngũkũ ciakwa itinatũrĩkia tũcui tuothe. Bwana asifiwe sana. We ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 ngiri ciakwa 200, ngĩroka wĩra-inĩ ndĩrakora nĩndabutwo wĩra. Nĩ ũkũnjĩra rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa niĩ ũyũ wa Waithĩra mwega? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakwĩra ndĩrarutire first fruit yothe, ndinatigia ona kĩna, ndĩragwĩkĩra nginya 100 rĩa kũruta, na ndĩragwĩkĩra nginya 175 cia kũruta. Ngĩkinya wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrarutagĩra first fruit rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndũririkanaga thikũ iria ũhoete, ndũririkanaga ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. O rĩrĩ ndaruta first fruit mũtungatĩri, mũirĩtu wakwa arabutwo wĩra, mwanake wakwa mũkarora, niĩ ndĩraheo marũa ma retrenchment, mathĩna marambĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. O rĩrĩ ndarĩkia kũruta igongona iritũ bishop, kũgũrũ gwakwa kũraimba. Ndũkananegene. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩtwa ĩrĩa ũrehĩta ya rĩrĩa ũraruta igongona. Na nĩ kũrĩ andũ, ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ngũmaga mũno, ũngenagia mũno. Njĩraga we, Bwana asifiwe sana, tahoya Ngai nyume rebo-inĩ ĩno ndĩ. Ndikwenda gũcoka kehũthĩra kiugo kĩrĩa hũthagĩra, ndikwenda gũcoka kũruta maciringi nyũmba-inĩ ya Ngai. Tahoya tondũ nĩwe ũtarahoya.
nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku wa mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makoragwo mehithĩte kĩgongona-inĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ ndirikana hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu ũmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman, nake ndwara gũkũ Kiambu gwa CID. Na nĩma ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arutĩte mbeca icio. No nĩ ongereire ingĩ 200,000 na iria cionekaga thimũ-inĩ rĩ, ciothe ndanyitĩte ngaciga handũ, ngĩigua nĩ ndagĩa na nganja na mbeca ici. Na mũrutĩre ũyũ ngĩra mũtumia wakwa, na ng'ania hena ũndũ. Nake agĩũka rĩ, hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria kanitha rĩ, Reverend Rachel ndokaga kanitha Sunday, tondũ nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu kanitha ũcio nĩ wakoragwo ũkĩihũrĩtie airĩtu na atumia. Mwathani arogocwo wapendwa. Na makinyaga tene, na angĩ nĩ merutanagĩria mũno magoka na tũcai na thamos. Na ũrĩa wateithio kũgũra kangumu rĩ, gaka-IDF rĩ, akagũra. Ũmenye ndũngĩiganania mũndũ wa kũrehe cai na thamos na kũrehe cai na jug. No atĩrĩrĩ, kaĩ cai no cai. Ndũngĩiganania mũndũ wa kũruta ciringi 5,000 na mũndũ ũraruta ciringi 50. Kaĩ wa ciringi 5,000 nĩ arenda atĩĩwo kũrĩ ũyũ wa ciringi 50. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũmwe we mũceke mũirũ mũraihu ũkĩrutanĩria mũno nginya gũka gũthambia kanitha Saturday, kũbanga itĩ. Twĩ haha raini-inĩ ĩno ya Jeremia, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare tondũ wĩkaga ũndũ ũcio na hinda na njenda. Akĩruta mbeca ciarĩ nyingĩ. No mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩ, tondũ wanjĩrire ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 15,000 rĩ, o mũico wa mweri rĩ, ũngĩkĩruta 1,500 gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, sadaka rĩ, itaragĩcirio ũkĩruta 1,500 o wiki, tondũ we wĩ wa mũcara ndũkĩrĩ wa biacara, atĩ rũciũ nĩ ũgũkĩambatĩra mũno, ũmũthĩ ũikũrũke. Bwana asifiwe sana. Akĩtĩra kũu gwitũ wĩra ngakĩ ngĩmwĩta ngĩmwĩra ndĩraiganĩra nĩ mũrutĩre ũrĩa ũraruta. We na Reverend Rachel magĩthiĩ magĩcenjerio program, ũgĩtuĩka rĩu nĩ arĩonekaga Sunday, githĩ tũgĩthome hamwe tũgĩake kanitha. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, no ũkĩage gũkĩ-introduce mũtumia waku kũrĩ acirika, kanitha wathirĩire hau. Mũthenya ũyũ ũngĩ mandĩre ndoigire nĩ mũtumia wakwa na tũtungataga nake, tondũ andũ matiaiguĩte ũndũ. Mwathani arogocwo. Ndatwarĩtwo Kiambu gwa CID, ona ndahũrĩirwo thimũ ndĩ town, no nĩ ndamakire ngĩrigwo. Na rĩrĩa ndathire rĩ, mũthigari ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe na kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoretwo kũimĩra icanga nyingĩ cia mapasta maiki. Nĩ kũrĩ ũretia 650, nĩ kũrĩ ũretia 610, kũrĩ ũretia 320. Bwana asifiwe sana. Nĩ no kahe mũndũ ndagweta. Mwathani arogocwo. Nawe nĩ wataranĩrio ho, na nĩ hĩndĩ mũrenja mĩthingi ya kanitha. Kĩgongona nĩ kĩambĩrĩria kũrũo nakĩo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuona mũgũnda wa njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩndeithia twarĩ na gakari gatune, nĩ ndĩkaririkanaga kahũrĩtwo mũno nĩ andũ, gatuĩkaga Reverend aragũrire gakari kamwe, na ithuĩ twĩna tũkari twĩrĩ 3 na 5, na nĩ aretĩĩa gakĩhũrwo gakari kau nako gagĩthinĩkanio.
kale kafilda ngithie Kiambu Saidi headquarter Ngai akĩnjarĩria na mũgambo iga ngari ĩyo kũrĩa cuka oya boda boda nĩ njathĩkaga ngĩiga ngari ngĩhinga ngĩikia cabi ciakwa mũhuko ngĩrũgamia boda boda o Kiambu. Hĩndĩ ĩyo rĩ tata wa mũtumia ũyũ ena hinya nĩ mũtungatĩri nĩaretha kũrĩa kũninĩra kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũtumia ũĩkaine mũno no ndiamenyete. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra ngĩthiĩ hĩtũkĩte tondũ metereire ngari ndune harĩa Kiambu metereire ngari ndune ngĩingĩra na bikibiki ngĩkĩigwo hau ngĩingĩra magũrũ ũguo na matianyonire. Ndaingĩra ndathire wabici ĩrĩa nderĩtwo thiĩ ngĩkora mũthuri mwega mũno ngĩmwĩra ihe njĩtĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa akĩnjĩra we nĩwe Pastor Nding'ũri haiya ũyũ kĩrĩ mũndũ wa Ngai ũyũ takĩrĩ na maũndũ macio maya kĩrĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo hihi we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ kũgũteithia ingĩra rumu ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩrĩvoka kũrathiĩ atĩa ngĩingĩra tũgĩthiĩ nake tũkĩaria tũrĩ akĩnjĩra kũbangĩtwo na andũ arĩa nĩ andũ a nation na nĩ ng'ania bangĩte nĩ mũtungatĩri ng'ania bangĩte na ng'ania mũirĩtu ũyũ ũkĩte gũikia mũtego-inĩ ahana mbeca ciake wĩna cio ngĩmwona ciĩ haha ndirĩ ndahũthĩra ndaiguire thamiri ya njĩra ndikahũthĩre mbeca ici ndiahĩngĩcirwo ta hĩndĩ ya nyama no igua hĩndĩ ya nyama ndarĩire na ngĩharũrũkia na kĩ na gacoda mũndũ ndahĩngĩcagwo hĩndĩ ciothe mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ weka wega mũno akĩnjĩra tiga mbeca ici haha ngĩandĩka marũa ngĩsaini ngĩtiga ID photocopy na kĩ akĩnjĩra na gũkũ tũtingĩkuoya irore we wĩ mũndũ wa Ngai we ndũrĩ mwaganu. Nĩ ndaigua ũru mũno na kuma hĩndĩ tũkĩgĩa ndũgũ mũno akĩnjĩra ndingĩtĩkĩra wone thĩna ũrĩa bangĩirwo nĩ niĩ mũnene gũkũ nĩ niĩ ndĩna kesi yaku na ndigũkũhitha rĩ kaĩ kabasa mũndũ nĩ kamarũa keho. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio mũinao kanitha-inĩ mũndũ ũcio angĩnyitwo nĩ thĩna ihoya rĩake Ngai ndangĩrĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩnyumia akĩnjũria tũrĩ na ngari mũtungatĩri ngĩmwĩra ndĩ na ngari no ngũmĩtigĩte kũndũ betũrũ-inĩ anyingĩrĩria ngari yao akĩnduta hau akĩnjũria ngari yaku ĩhana ĩno akĩnjĩra we ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai akĩrĩ Ngai ũkwarĩirio tigia ngari ĩno akĩrĩ o tũgwetagĩrĩra ĩno mbica tũkĩhũrĩirwo nginya mbica ngari yaku. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra thiĩ ũkahunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mathĩna nĩ mokĩire bamĩrĩ ĩyo ona mahoya Ngai ndamaiguire. Nĩ ndirikanaga brother ĩrĩa ngũrũ yao yekire na accident yagire na accident barabara ya Mombasa Road ndoereirwo kĩndũ mwana wa mũirĩtu ũyũ narĩ na 9 years akĩambĩrĩria kũrita mathĩna makĩambĩrĩria aciari ake magĩkua tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũnyararithia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo methagathagĩte kũmia na gũthatia wĩra wa Ngai. Na nĩo Jeremia rero nĩ acio na mangĩhoya niĩ ndingĩmaigua Jeremia. Ona wa mathaithanĩrĩra ndigũgũthikĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao mateng'agĩra kũrongoria magongona mao na mĩhĩtwa yao. Tene ithuĩ twekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ithuĩ twekire. Nĩ ndirikanaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ahũrire thimũ rĩmwe rĩrĩte mũno. Akĩnjĩra ndekera. Ndagũthaitha ndekera. Nĩ thĩnĩkire mũno. Na hĩndĩ ĩyo o nduka ĩyo rutaga wĩra wa tata we ĩkĩhĩa ĩgĩthira. Ngai agĩtigĩra nĩ yahĩa nĩ yathira. Ngai agĩcoka oho magĩkorwo nĩ metĩtie indo. Ũrĩa andũ magĩtagia indo bũrũri wa nanja. Ngai agĩteithia mũno. Indo igĩkinya. Gũgĩtuĩka nĩ fake ciothe. Andũ mathĩnaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru no wendo we. Andũ aya nĩo marerwo Ngai witũ ndangĩmaigua hĩndĩ ya mathĩna mangĩkinya. Tondũ ndĩrona matwarana na Jeremia na nĩtwathomire maandĩko macio. Atumia makĩra Jeremia ithuĩ tũtingĩgũthikĩrĩria, ithuĩ tũhoyaga ngai cia mĩhianano na tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia, ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Nĩ nginya Ngai angĩtũhonokia nginya meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ tũthirwo nĩ mehia na mawaganu ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩgetha rĩrĩa tũgũthaitha Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru na wĩhoki wa Ngai na ngwatanĩro njega ya Ũtatũ Mũtheru igũrũ rĩkararama nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ mbeca ciao. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ magongona mao. Mangĩ nĩ gwathwo wathĩtwo wĩke. Nĩ wathĩki waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga magaikara hau meterere mbeca imahoere. Niĩ ndĩrakĩrutĩra mirioni 1 nĩnjũĩ no nginya nyone kĩndũ. No nginya maũndũ makwa magĩre. Nĩ ũrabatara kũũhĩga. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga ndũkaingĩre mahoya-inĩ. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga atĩ ndũgathaithe Ngai. Kũruta first fruit kana gĩcunjĩ gĩa 10 ũrabatara kũhoya na gũthaitha Ngai. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra mathĩna-inĩ. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra magerio-inĩ. No nĩ tũragwo arĩ pattern ĩmwe ya ũndũ ũrĩa mwega waneka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũthingu ũririkanagia Ngai. Ta mũndũ ũgwĩtwo Isaia atũmirwo kũrĩ mũndũ wa Ngai athiĩ amwĩre Ngai nĩ egũkua. Isaia ndamakire. Athiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, brother, nderwo njoke ngwĩra nĩ ũgũkua. Na mũtugo wa Isiraeli warĩ ũngĩaroririe ũthiĩ rũthingo-inĩ ũkaĩre Ngai nĩ egũkũigua. Hezekia akĩroria ũthiĩ rũthingo-inĩ agĩkaĩra Ngai. Arakaĩra Ngai tondũ nĩ moimĩranĩtie ngoro nake wega na ngwatanĩro nĩ njega na akĩmũririkania ririkana nĩ harĩ ũndũ mwega ndaneka, ndanagũtungata. Ririkana wana andũ makũndũ ngathĩka. Ririkana Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ wega kwaga gũtĩĩa magongona maya kũrĩ Ngai. Rekei tũtĩye Ngai wa igũrũ. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we, Ngai mũthingu na Ngai mũtheru.
Nidirikanaga kuri o kigongona ndatungatire gugiuka mundu umwe wari muici na agiuka na mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Sunday yugukire, by then akiruta 25 ciarĩ nyingĩ by then, tondũ mĩaka ya 80s kido 86, 85, 89 hau ũguo. We ruhi ruria rwahurirwo kanitha Sunday nĩrĩngĩ agĩũka kiruta 5,000. Andũ maroraga barabara-inĩ ũguo kanitha kana ng'ania nĩ aroka na nĩ mũici. Sunday nĩrĩngĩ agĩũka akiuga arenda gũbatithĩrio ciana immediately na mũtumia wake aiyũkio na maigĩrĩrwo moko. Bishop nĩ gwethagwo we gira muthuri mo wa kanitha ũguo ti wega, tondu ona harĩ tohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ rĩ, mũndũ ndaninĩte mweri gũkũ nĩoka nĩaruta mbeca na akĩruta mbeca na Sunday ya gatatũ rĩ oiga etirwo mũtungatĩri na ahũrire thimũ weekdays gwĩ Thursday. Ihie twarire gwa chairman tondu akana gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo, agĩtwara gwa chairman akimwona na ngwendaga ũndeithie, ngwendaga ureke mũtumia wakwa aiyũkio, ciana ciakwa ibatithio Sunday, ona kana nĩ kwa ona korwo kĩbatithio ti kĩharĩrĩrie rĩ nĩngũĩkĩrĩra nĩngũnengera mũtungatĩri tigiti, nĩngũkũnengera tigiti ona rangi to ngũkĩgũra. We Bwana asifiwe sana. Na no gwagĩikarire ũguo endaga. No the mutumia na ciana gũtirĩ ũtũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thigino ĩno yaku ĩno thigino yaku nĩyo Ngai abatarĩtio nĩyo, ti indo cia kũiyĩrwo. Thigino ĩyo yaku kũhanga kũu gwaku Ngai akenaga mũno. Koja Ngai akenaga rĩrĩa ona ũraruta wĩra ũgathigino ũkanoga, alafu mũthenya ũcio waruta wanoga piũrĩ nĩguo mũrarĩhwo ukagora hau gate-inĩ na Bible we gĩcunjĩ gĩa 10 hwainĩ ũkaigua ndakwĩra we na ndũrutĩte first fruit hindi ũnogete ona ndũrahota kwĩgarũra. Bwana Ngai akenaga igongona rĩrĩkorwo rĩ rĩega mũno, rĩkenagio rĩ hinya unogete ũgaita thigino ũkahũta no ũrutĩte wĩra mwega. Ukahuta ukanoga ukanyota ukahĩa nĩ riũa kana heho ĩgagĩkũhũra ũrainaina ũguo ukaigua gathimũ ka Bishop, hello Josephine Wanjoya harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona thimũ yakwa na rĩngĩ nĩ gũkũgeithagia ukaririkana the first fruit na 10%, kana wakorwo kwĩna ũndũ hihi tũrakĩenda gwĩka wamĩona ũkamba kũrigwo rĩu njoe kana njage kuoya, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ukamĩoya hello mwathani arogocwo, mwathani agocwo. Ona takũrĩ ona ndiriganĩirwo nĩ first fruit ye no ndereba ngona ndenda gũtũma thaa ici na rĩngĩ ona ti ũgũkũragio maũndũ nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na igongona ta rĩrĩ nĩ rĩkwaragĩrĩria to ti rĩa waganu, ti rĩa ũici. Bwana asifiwe sana.
Alafu kĩrĩruta ũrutaga ũkaigua wahũmũka hoa. Tondũ nĩũramenya nĩ thigino yaku. Ona gũthiĩ na njĩra ũguo na magũrũ ũroraga andũ ũkarigwo kana nĩmamenyire ũrĩa wĩkire. Nĩ gĩkeno. Nĩ harĩa ũtangĩaria. Ũmere inyuĩ. Nĩũramenya nĩ ndĩthiranĩirie. Nĩ ndutire 10%. Inyuĩ nĩmũramenya niĩ nĩ ndĩthiranĩirie niĩ ndihĩtĩirie Ngai wakwa. Nĩũmenyaga ona rĩrĩa mwatigagwo mĩciĩ mwana atehĩtie agĩka ũndũ mwega ũrĩa akenaga akoria ciari marĩ kinyarĩ. Ametage ũthambie indo, ũtigwo nyũmba ũthambie indo, ũhũre nguo, alafu ndũnaitanga mũtu wa ngano wehaka gũkũ ũkĩruga atĩ cabaci. Na ciana iria nyinyi nĩũrorire wega. Na nyũmba nĩ theru nĩwarire itambaya ũraria mamu wanyu arĩ kinyarĩ one wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũhana. No ndagĩkwĩra mamu wanyu agĩũka akwĩre rĩu nĩ atĩa mũreka. No angĩingĩra akwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ndigĩkwĩraga mũirĩtu wakwa nĩ mũgima. Athambĩtie nyũmba, kahata, ageka atĩ, akaruga na ciana ikarĩa. We! Andũ ngĩreka andũ marie itũũra-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũndũ. Tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ona we ũrutĩte wĩra wa thigino. Ũrutĩte wĩra wa thigino. Ũgacoka ũgatuĩka nĩwehokeka na indo cia Ngai. Ũndũ ũcio ũkenagia mũndũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tari wetereire renti ya mweri ũyũ. Ũmĩetereire yothe. Nyũmba ciothe nyũmba ng'ima. Ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ he mĩberethi yatũrĩkana kũu. Puraba nĩ aroka. Ngai nĩ atũteithagia kũhĩtũkaga igeranio ciake. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai we ũhonokanagia. Honokia. Dua ũmwe waku. Na ndatua matua mega na marũmu. Makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai hotanĩra. Ngai ndũĩrĩra. Ngai honokia. Nĩndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndenengera na moko-inĩ maku Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mahonoka na moimbũra moiga Jesũ nĩ Mwathani. Mahonokie, mathure no mamũre. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie kiugo gĩaku. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndũkanariganĩrwo nĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane. Turirikane mahoya marathiĩ na mbere. Na turirikane mweri 21 no tũgakorwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na ndĩretĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Nĩ wega nĩ tondũ no ndĩrona messages cianyu. No mũrathiĩ na mbere na kwĩhokeka na first fruit. Mweri ũyũ wothe nĩ wa first fruit. Nginya hihi mweri wa ĩrĩ gatagatĩ kana ũgĩthirĩrĩkĩra. Tondũ andũ mĩonere ya indo nĩ mĩthemba tofauti. Na Ngai akũrathime mũno. Kwĩhokeka kũu nĩ wĩtĩkio. Na wĩtĩkio ũcio hĩndĩ ya thĩna yoka. Wahoya ihoya rĩaku nĩ rĩkũiguo. Rĩtikũhana rĩa andũ aya Jeremia akanagia kerwo nĩ Ngai tiga kũhoera andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ndetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
arĩ hamwe na inyuĩ. Wega no ũtugi wa Ngai imũikaragie, na wega no ũtugi wa Ngai twarane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũtongorie na amũrathime. Bye bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo, na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai.
ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai.